Karibu sana thĩinĩ wa YouTube channel ĩno yakwa, na nĩ thengio mũno nĩ ũndũ wa gũka. Angĩkorwo wĩ mũgeni, kindly make sure nĩ wa subscribe, nĩ wa like, ũcoke ũ turn on notification bell na nĩgetha rĩrĩa rĩothe nda post video njerũ ũkamenyithagio wĩ wa mbere. Angĩkorwo ũkoretwo gũkũ na ndũrĩ wa subscribe, kindly ũmũthĩ ũ make sure nĩ wa subscribe na onawe ũ like na ũ share video ĩno kũrĩ arata aku na ngurubu ciaku. Mũthenya wa ũmũthĩ, mũini ũmwe wa nyĩmbo cia kũgooca Ngai mũgĩkũyũ, mwanake ũrĩa wĩ mũgambo mũthaka mũno na ũrĩa wĩinaga nyĩmbo ngindĩrĩku, ũrĩa no producer na amenyekire mũno nĩ andũ aingĩ thutha wake kũruta rwĩmbo rwarĩ na ũgemu mũnene ma mena Shiro wa GP. Dennis Ndegwa amenyekire nĩ andũ aingĩ rĩrĩa mainire rwĩmbo na Shiro wa GP, ona ningĩ nyĩmbo ciake irĩa acokire kũina thutha ũcio. Rĩu nĩ aheanĩte rũgano rwake rwa kĩeha akiuga atĩ nĩ ahonokire gĩkuũ cia Rera rĩrĩa aratuĩkaga wa kũinũka. Akĩandĩka ndeto ici thĩinĩ wa Facebook yake, Dennis Ndegwa andĩkĩte akauga ũũ: "The devil wanted me dead on my birthday. By the grace of God, I am safe." Agathiĩ na mbere na gũtaarĩria akiugaga atĩ ũrĩa arathiaga thĩinĩ wa roundabout ya Thĩka, no ĩndĩ contractor ũrĩa wakĩte barabara ĩyo agatiga marima na ageka mahĩtia akaaga kwandĩka road signs atĩ kwĩna marima thĩinĩ wa barabara. No agathiĩ na mbere kĩrĩngĩ agacokeria Ngai ngatho atĩ tondũ nĩ aramwehereirie gĩkuũ maitho-inĩ make na aratuĩka wa kũmũsave na kũmũhe chance ĩngĩ ya gũikara maica kuona ona kũrarĩ mũthenya wake wa birthday. Thengiũ mũno nĩ kũrora video ĩno. Make sure nĩ wa subscribe.